Kũringana na Amesia, nĩ thikũ ya 14 ya kwanjia mwaka wao, na nĩguo makũngũyagĩra Bathaka kana gĩathĩ kĩa Passover. Abib 14 nĩguo heritwo Bible-inĩ tũkarĩaga Pasaka na nĩguo mweri wa kwambĩrĩria mwaka. Tarĩu ũngĩcũthĩrĩria korwo kalenda ĩno ĩngĩ ya Kĩroma nĩ njega, andũ mangĩarĩire Pasaka mweri 14 Januari. No Bible tondũ yugĩte Abib 14 nĩkĩo ũramona onao matiarĩire hĩndĩ ĩyo othe maroko haha ũguo, no nĩ ũhoro wa nĩ kuuga atĩ kalenda ĩyo ya Kĩhibirania nĩyo kalenda ĩrĩa yonanĩtie yumanĩte kũrĩ ithe witũ. Meharĩrĩria ma ũkũngũĩri ũyũ mambagia tene, kũrĩa ahunjia amũre nĩo marugaga mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia, na oho makahiha thabibũ. Na njĩra nguhĩ Pasaka itũ nĩ Mesaya na njĩra nguhĩ. Gatũrũme karĩa gathĩnjagwo rĩu gatithĩnjagwo, twamũkĩra mwĩrĩ nĩguo wĩtagwo mũgate, tũcoke tũnyue ndibei, nĩcio thabibũ iria tũthondekete ithuĩ, ti cia gũthiĩ kũgũra. Gũkũ na watumia makĩharĩrĩria irio ingĩ cia mĩthemba ĩngĩ cia kũrĩo igongona-inĩ rĩrĩ. Mbere ya igongona rĩrĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ, etĩkia aya mambaga gũthambania magũrũ, kĩrĩ kĩonereria kĩa wĩnyihia na wĩrutĩri harĩ ũrĩa ũngĩ. Thutha ũcio nĩguo manyitanagĩra harĩ metha ya Mwathani na kwanyũra mũgate na kũnyuanĩra gĩkombe. Gatũrũ ga gũkũngũĩra thigũkũ ĩno gakoragwo arĩ etĩkia aya kũrĩanĩra hamwe, gũkũ makĩnyita ũgeni arata othe na andũ a itũũra. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.